Tarĩguo suguka atete suguka suguka rĩ suguka suguka nĩ ũyũ na mũrage nĩ megũkũrutĩra rwĩmbo rũrũ mũrage wa 10,000 audio 10,000 video video ũyũ rĩ akũhe 10,000 nake suguka rĩ ũrĩa wĩ harĩa akũhe 10,000 ithe rũgano rũtiuma Ngai akũrathime. Rĩu nĩ mũkũhĩtia mũkũhĩtĩria haha mũreke Kenyatta waziri acoke harĩa maya tuma nawe harĩa twĩ na nyarĩ na twaigua rũgano rwaku nĩtiguo mũreke ũreke tu hanini tondũ tũrĩkie igongona rĩrĩ tũcoke twarie ũhoro waku ithe wa cukuru ndagĩka ĩmwe tu njĩte waziri. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ndarũgama haha ngĩenda gũcuka mũndũ ũyũ gwĩtwo Gathemba. Gathemba ũka. Baby talk. Baby talk. Thikĩrĩria haha. Ndarũgama haha ngĩenda gũcuka mũthuri ũyũ. Rĩngĩ nĩ muonaga wega wake kũrĩa social media. No thĩinĩ wa andũ arĩa ndanaruta nao wĩra, ũyũ arĩ ikanga rĩakwa ndĩ Kayole, na nĩrĩo ikanga rĩrĩa ndehokete mũno thĩinĩ wa wĩra wa namba 17. Nĩ nyendete Gathemba mũno, na ũrĩa thiĩte nĩ ngoretwo ngĩmũbuata mũno. Ũguo ndũkanamene kĩambĩrĩria kĩa mũndũ. Mũndũ akoragwo harĩa ũmũnja wa tũgatega nake, tũgakua kuma Kayole nginya Gĩkomba, ikanga rĩega mũno. Na hwainĩ mbeca tũhe twacio twaheana mbeca cia mwene ngari, iria ciatigara nĩcio twagayanaga. Nĩ ndaheana nĩ kana nĩ ma? Na nĩ wagĩthiĩ na thirĩ wakwa ndũkĩndĩhe ũmũthĩ. Wagĩthiĩ na thirĩ wakwa ndũkĩndĩhe ũmũthĩ. Ndĩraigua. Wathiĩ na thirĩ wakwa ũndĩhe ũmũthĩ. Ndũmĩra ka SMS. Asante. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩramũha kwaria no ngatumba kũruta mbeca eh silent listener 100 silent listeners. Silent listeners. Cigana? Naona tuingilie rwĩmbo-inĩ. Sawa. Okay. Tuingilie rwĩmbo-inĩ. Haya, Kaburi unaenda wote. Infinity ĩko. Mwĩkũ. Kairĩtu kau keha kau gakotaga rwĩmbo. We we ũthiĩ harĩa nĩ ũkũgũrĩrwo nguo nĩ Samira ndakuoya video. Ona mũthenya wa mũndũ wakinya nĩ wakinya. Oya namba harĩa. Ndĩrenda gwĩka board chair nake mũndũ ũgwĩtwo Sekjen. Sekjen nĩwe wĩ gũkũ tondũ board chair nĩwe tũkwambĩtie nake athiĩ mĩtambo-inĩ. Rĩu nawe tondũ nĩ woka na nĩ ndĩramenya nĩ ũrahurũka wĩra ũkamba. Hũrĩrai ngoni watho ina rũhĩ rwega. Macini icio mũkũigua gũkũ. Macini icio mũkũigua gũkũ. Ma nĩwe ũtũhete free. Tũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Tondũ nĩ akwenda gũgũsupport our brother. God bless you. God bless you. Thank you mũno Karangu. Rĩu arĩa matanyitwo Moses Kuria. Ũrĩa mũtirwo wĩra na gĩcoka gĩtuĩrwo gĩthima werũ-inĩ. Thank you no ikiki. Ah, Gathemba hoi. Gathemba hoi. Watho wa chai hoi. Thank you very much, Chef Gathemba Wanja Theodore. Oh my goodness. Wona wahana nginya kũruta ngũbia no ũgarũre ũrute mbũkũ thĩinĩ. Ta magician. We are so proud of you, Chef Gathemba. Njĩtagwo Sekjen Koni wa thutha. Tugaga JKA iko? JKA iko? Rĩu rĩ. Ah, wonderful, wonderful. Thank you all. Rĩu ũkagũsupport ũguo witũ. Gathemba wa Nyathiondo. It is really, really, really a wonderful thing. Mĩaka 15 ti mĩnini ya ũkĩorimũ. Mĩnyoni mĩaka 15 rĩu nĩ kĩũndũ gĩtwarũrũkaĩra karambu. O rũcinĩ tuoya kĩũndũ kĩrĩkũ? Koguo megũkorwo akinyĩtio hau. We are very proud of this. And arĩa othe mokire, the organizers, we are very happy for you. You are a good man. You are of sound mind. You are astute. You are shrewd. Your demeanor is demure. And again, your demeanor is demure, your approach is thorough, and your delivery is without a shadow of, you know what I'm saying, Thank you, baby talk, in a very special way. I know the much you put towards this event and towards the career of this young man. In an environment where the synergy gravitates and accelerates the inner methodical. Wanyita hau. Koguo chef, I am proud of you. Na ndĩmũkenu as a JKA tũrũgamĩte nawe mũno na tondũ ndoka ũyũ tu nĩ twaruga nĩ anũkiro rĩu ndiendaga kwaria mũno. Karangu, thank you so much. We rĩu tũtiwaku tũtiaragia mũno tondũ ũngĩkona kũndũ Karangu arĩ kũndũ kũu nĩ kwa is a good man. Ũrai Karangu rwĩ wega na Gathemba rwĩ wega na nĩngũikĩria makĩria ma gũkwe rĩu mĩtambo ĩno yakwa na jeshi ĩno yakwa. I even brought my son here. Where is he? Gocha acio nĩ very good people. Ndamera moke manyitĩrĩre gũkũ. In the meantime, I had a flight kuma kũndũ gwĩtagwo Minnesota. Stew ngiena ũcio tagwo Gachara ũrairwo hĩ Davis. That's my son Moses Kuria kira gĩkĩhĩ gĩakwa gĩkĩ gĩa nderu gũkĩra ithe na no wega. Rĩu tũtawima media tũgũcoka tũgũcoka na 50,000 Kenya shilling. Shilingi 50,000. Asante sana. Asante. Wow. Rĩu rĩ, rũgamai na igũrũ. O nĩ Elizabeth Kang'ethe ekũrĩa UK, onake nĩ atũma ciringi 5,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Arĩa mũrathiĩ na mbere na gũtũma, Ngai aromũrathima. Nyitĩrĩra Gathemba, mũndũ ũmwe witũ akũra nĩ tũmenyaga na ithuĩ nĩ ehera njamu-inĩ na nĩ ahingũra njĩra andũ acio angĩ magathiĩ mathiĩte. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo, mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo, na gĩtĩo gospel rĩu mũke mwena ũyũ. Skuta, nĩgũkũina, nĩgũkũina wĩ wa mbere na wĩinũke mwena ũyũ. Rĩu harĩa. Madam, harĩa. Tũngĩta ngwĩta Mheshimiwa Moses Kuria tũkĩrũgamĩte thutha andũ aingĩ ĩtugui mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo, mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo, harĩa mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo.